Archbishop Korwati hwaini. Nikwega muno. Mwathani agocwo. Amen. Da gũcario rĩngĩ hwaini. Nĩ tondũ nĩ tũrenda gũikara tũkĩaragĩria andũ aya maratũthikĩrĩria. Nĩ wega muno. Mahinda-inĩ maya tondũ gũkĩrĩ na test ya wĩtĩkio. Na muno na tũtingĩmehitha. Na tondũ nĩnjũĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa waragia mũno. Ngwĩciria nĩ ngũkũhe mweke ũcio nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarĩria maũndũ maingĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Koguo rĩu ndĩ on air. Yes. Yeni. Mwathani witũ agocwo. Amen. Nĩ wega rĩu nĩ ndakĩkena nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka ga kwarĩria andũ. Tondũ rĩu ona makanitha matiragĩthio rĩu koguo rĩu no twarĩrie andũ kũgerera kwĩ redio. Nĩguo. Na television na kĩrĩa kĩngĩ gĩkuo. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ kũhe ihinda rĩu. Nĩguo. Na gĩarĩria andũ gũthoma Isaia 8. Kwambĩrĩria mũhari wa 10. Na ndikĩo kũhe ndagĩka cigana nĩgetha ndigakĩrie ndagĩka mũno. Ngwĩci twĩna ndagĩka ta 22 ũguo. Nĩ njega. Rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Isaia 8 kwambĩrĩria mũhari wa 10 yaragia ũhoro wa rĩrĩa maũndũ moru moka. Mũrũgamo ũrĩa andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩ kũrũgama naguo. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa ũndũ mũru woka nĩ kũgĩaga na mĩgambo mĩingĩ mũno ya guoya. Na ta rĩu andũ aingĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩrĩa maraigua o mũthenya. Wokĩra kĩroko ũkaigua mũgambo mwerũ wa mũrimũ ũrĩa. Ta rĩu ũmũthĩ tũgĩũkĩra twĩrirwo nĩ ũraingĩrĩra maitho. Na tũrakĩhumbĩrĩte kanua na iniũrũ. Rĩu nĩwona guoya no ingĩha. Na harĩ ũndũ ngwenda kuga ũhoro wa wĩtĩkio na guoya. Wĩtĩkio ũkaga na kũigua. Na kũigua kiugo kĩa Ngai. Naguo guoya ũkaga na kũigua na kuona maũndũ merĩ. Njĩra cia kũingĩria guoya nĩ igĩrĩ. Nĩ kũigua na kuona. Njĩra ya wĩtĩkio nĩ ĩmwe. Kũigua. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ngũrani. Na thũ ya andũ a Ngai nĩ ũĩ atĩ guoya no ũingĩre na ihenya kũrĩ mũndũ gũkĩra wĩtĩkio. Tondũ guoya ũraingĩrĩra njĩra igĩrĩ. Ũrĩa ũrona ũgatũmĩrwo mbica no ũkaigua. No rĩu wĩtĩkio ndũingĩraga nĩ kuona mbica, na nĩkĩo ona mũhunjia angĩũka ũngĩona mũhunjia akĩhunjia handũ rĩ thimũ-inĩ yaku na hatirĩ sound rĩ ndũngĩteithĩka. Nĩguo. No guoya ndũbataraga sound. Nĩ ũkuona mbica peke yake woinaine haya nĩ kũgũkũ. Ona wakwa ndĩrĩ na sound nĩkĩ? Tondũ guoya wĩingagĩrĩra ritho no ũkaingĩrĩra gũtũ. Rĩu Isaia akĩandĩkĩra andũ a Isiraeli nĩ amerire atĩ inyuĩ andũ a Ngai mwĩna ngũrani nene mũno na andũ arĩa matarĩ a Ngai. Nĩguo. Andũ arĩa matarĩ a Ngai amagwetaga andũ a ndũrĩrĩ. Akĩmera andũ a Ngai na andũ a ndũrĩrĩ mena ngũrani nene mũno matihanaine na hanini. Agĩkĩra andũ a Ngai mũhari wa 10 Isaia 8 thugundai mĩbango yanyu no ĩgatuĩka ya tũhũ. Ariai ũhoro wa matanya manyu no matikahinga nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Agĩkĩmera rĩu mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ Ngai arĩ hamwe nake ndenda gwe etigĩre maũndũ merĩ. Mĩbango ĩrĩa araigua ĩkĩbangwo. Tondũ no nginya rĩrĩa kwĩna igerio mĩbango ĩiguĩke nĩ ĩrabangwo. Nĩguo. Tondũ igerio rĩrĩ rĩtiarehirwo nĩ Ngai. Iga nĩ andũ amwe mareciria nĩ Ngai warehire corona. Mũrimũ warehirwo nĩ Shaitani na andũ ake magĩteithania makĩũrehe thĩinĩ wa thĩ. Rĩu warĩkia kũingĩra rĩ Shaitani acokete mwena rĩu wa inegene na mĩario mĩingĩ. Nĩkĩo o mũthenya nĩ nginya wĩigue mĩario ĩtarĩ waigua. Mĩario ĩtangĩmenyeka nĩ atĩa. Na nĩkĩo Isaia erire andũ a Ngai akĩmera atĩ mĩbango yothe mũkũigua ĩgĩthugundwo ĩgũtuĩka ya tũhũ. Naguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Ngai wĩtĩkio umanaga na kũigua kiugo kĩa Ngai ti kũigua story nyingĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mĩbango yothe ĩbangĩtwo kinyume kĩa ciana cia Ngai ĩgũtuĩka ya tũhũ. Gĩthũngũ kiuga take counsel together it shall come to naught. Noti nĩ noti. Rĩu koguo
andu aria maraigwa mifako mingi ni kwabagwo niguo guthecano cindano iria igutuma mundu agie na namba ithe ona andu kiguite ndeto icio ni ciguite cihurunjite andu a Ngai na iyo ni mibango irabangwo no aria marehete igerio riri thiini wa thĩ na maandiko marauga ati thugundai mibango yanyu no igatuika ya tuhu riu ni ihinda ria andu a Ngai kurugama na mamenye mibango yothe ibangwo iguru riao ni ya tuhu na mibango tutingiaga kumeigua to twina thimu na twina matu no tukwendwo twaigua tutigathondeke witikio wa guoya tondu mibango yothe yukite nigetha tuigue guoya nigetha twitigire na shaitani no ahote kurehe maundu maingi maria maroneka thiini wa bururi ona gutuika riu ni undu wa andu kurigwo amwe marauga ni Ngai ni arehe mai ni moraga andu o riria ugite kigo-ini giake ndakoraga andu na mai nditiko kwandikitwo niguo haya gukandikwo ati Ngai ri ndoraganaga Ngai ni muoyo aheanaga na corona ni iroragana koguo ni yarega Ngai tondu ni iroraga andu aingi riu ni yarega Ngai tondu ina uria wina hinya wa gikuo na ni shaitani na niguo maandiko maugite koguo riu haha niho andu a Ngai mekwenda riu metikie Ngai ati mibango yothe ithugunditwo na iratukinyira nigetha tuguoyohe twaguoyoha germs iyo yatunyita immune system igakorwo ithi mundu akaingiria no nginya tumihure na witikio mundu ari na guoya immune system yake ikoragwo iri thi biu niguo tondu guoya no interfiaga na system ya mundu uria Ngai amuthondekete riu nikio riu kwina migambo mingi muno ya maguoya nigetha twiharirie turware na tukue na tugie na mathina no mwathani arauga mibango ni thugundwo igatuika ya tuhu aria uhoro wa matanya manyu toria kurario matanya Afrika andu megukua mekuihura mabarabara-ini matanya tutingigiria andu marie no matikahinga niguo maandiko marauga amen matanya ni maundu macio uraigwo makigwetagwo githungu kirauga ati speak the word it shall not stand matanya maria andu marauga riu tigai ugwetererai muigwe Afrika gukugwa thungu uria mathiite riu Afrika ni gugukuo taki macio ni matanya mao maandiko marauga kwagia na andu a witikio kurugama matikahinga na nikio urona riu maunabii maingihite muno maunabii ma kuguoyohia tondu aim ya thina uyu ukite ni andu maguoyohe nigetha shaitani ahingie uria arenda riu niguo kwendwo mugambo wa gwikira andu hinya mugambo wa kumiriria andu na kumera witikio rutaga wira ta riu nigetha matanya macio maratanyu matikahinga nigukorwo Ngai ari hamwe na ithuĩ for God is with us koguo ona Ngai gukorwo ari hamwe na ithuĩ ri ndangigiria tuigue matanya ma andu na ndangigiria tuigue mibango ya andu ona twatangathirwo uria guguthie acio maratangathatia nabii niguo andu a Ngai magirwo ni kumenya ucio ti munabii urauga matanya macio akauga ati Afrika ni mwiharirie gugukua andu makiri na makiri macio maundu matirario ni munabii marario ni kanua kangi na nikio mibango yo tutiagirwo ni gwitigira tondu igutuika ya tuhu na matanya mao matikahinga nigukorwo Ngai hamwe na ithuĩ amen riu Isaia agikiuga muhari wa 11 akiarĩria andu a Ngai uhoro wa witikio ngakemera Jehova ni anjaririe uhoro ucio agwatĩirie muno ucio ni muhari wa 11 na akĩngania ndikarũmĩrĩre njĩra cia andu acio akĩnjĩra atĩrĩ ni andu arĩkũ aya rero ndakarũmĩrĩre ni andu aria maratũmĩra situation ĩrĩa Israeli hĩndĩ ĩyo ya Isaia kurehe ndeto na maundu na uria guguthie na kumera yo ni conclusion agikirwo muhari wa 12 maundu maria andu ayo othe metaga ndundu ya gwika uru ri we ndukanamite ndundu ya gwika uru riu erirwo mbere mundu wa Ngai nigetha arugame na witikio ni atige kwaria ta andu aria matetigirite Ngai andu aria matetigirite Ngai ta riu ndirona makiuga Amerika eguthira yothe gutire Amerika irathira na andu maikaikara mauge Kenya ri ni yathira yothe gutire Kenya irathira tutikarie uria mararia tondu miario ni ikiraga guoya hinya kana witikio hinya tariu ungitikia warie witikio waku ni wagia na hinya
Niguo. No ngiguoyo hawarie guoya waku ni waneneha na witikio ni ugwatanagio. Na riu no iguo ndiraria. Tondu ndirathoma kiugo kia Ngai kuri andu ndiragwatia mwaki wa witikio. Nake mundu wa guoya angiaria ekugwatania guoya o uguo na thibidi nene. Na riu no wakiona guoya ukiingira mundu-ini guingiragira ritho no kaingirira gutu-ini. No witikio raingirira gutu-ini gwiki. Au ni ho difference. Ritho ritingiragia witikio. Niguo. Gutu nikuo kuingiragia witikio gukaigua kiugo kia Ngai gugetikia. Riu ri reke tucenjie ruga ya kanua. Tutige gutambia guoya. Tutige gutambia maundu maria andu mararia na nikio Isaia arerwo maundu maria mothe andu aya mararia. We ndukarie tao. Ndukarie uguo marauga. Maundu maria mothe andu aya marauga ni ndundu ya gwika uru. We ndukauge ni ndundu ya gwika uru. Na kauga mwari ucio ungi o hau verse 12. Na ndugetigire kiria maretigira. Na ndukamakio ni kiria kiramamakia. Ucio niguo iyo ni itagwo faith. Faith ni gwika opposite yo ria kurathi. Aria maratambia uru we ugatambia wega. Ta riu tondu andu maikarite kuguthika ri. Riu ni ndirona mauna fi makiumira andu makero riu Kenya Ngai auga ni amitiganeiria na ndegukorwo na inyuĩ ringi. Na andu makahoya muno makauga Ngai ukae wauga atia. Ni guoya uratambanio. Aria andu makero Ngai arauga ati riu Kenya ndagakorwo na ithuĩ ringi riu ona makanitha matikahingurwo ringi. Ni guoya uratambanio na makanitha mekuhingurwo ringi o ica ikuhi. Njigua makiuga ati ni kwenderio guoya na ngwĩciĩ magakĩgũra. Ona guoya kwanja ti kwendanirio wendanagirio. Koheanwo biri. Okay, ngora thimũ ĩgakwĩra rĩu nĩ gwathuka nĩ gwathira. Rĩu andũ othe nĩ mathira. Rĩu nĩkĩo ũrona ona kũrĩ andũ marerĩtwo irio warĩa cihutĩtio nĩ corona nĩ wathira. Gwĩtĩkio ũgeragĩra gũtũ-inĩ no guoya ũgeraga gũtũ-inĩ na ritho-inĩ. Nĩkĩo guoya wĩ mũnene kũrĩ wĩtĩkio. Ta rĩu ũngĩgeria kwarĩria mũndũ wĩtĩkio nĩ egũkwĩra no tũgĩtĩkagia rĩ Ngai nĩ gũthũkire tondu we araingĩria guoya na ritho na gũtũ. Wĩtĩkio ũraingĩrĩra gũtũ gwiki. Rĩu no wetĩkĩrire wĩtĩkio hotane. Tondu thĩinĩ wa kĩguoya nĩ mũingĩ kũrĩ wĩtĩkio tondu guoya ũraingĩrĩra njĩra igĩrĩ. Ĩni kaĩ kĩrĩa kabirika gegũita na ũngĩitĩrĩra maĩ na birika na ĩraita na mũcũrĩ na ite na kanua kayo rĩ. Na ũrĩa ũngĩita na kamũcũrĩ rĩ ithe kamũcũrĩ gatigũita kahora. Riu koguo nawe wĩtĩkio nĩ wĩingĩraga kahora mũno. Ũkoraga guoya waingĩrire no kĩihũra nyũmba yothe. Naguo wĩtĩkio wanyitwo nĩ kũingata wĩingataga guoya. Na reke heane point ĩngĩ ya kerĩ. Ta ũrĩa Ngai atũmagĩra wĩtĩkio nĩgetha atũteithie nĩguo nake Shaitani atũmagĩra ũrĩa Ngai atũmagĩra wĩtĩkio nĩgetha atũteithie nĩguo nake Shaitani atũmagĩra guoya nĩgetha atũnũhe. Ngai nĩgetha oke kwĩ mũndũ atũmagĩra wĩtĩkio. Na nĩgetha Ngai Shaitani oke kũrĩ mũndũ atũmagĩra guoya. Nĩkĩo nĩ mahĩtia mũno mũndũ wothe mũnene ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arie ũndũ wa guoya ona angĩkorwo we mwenyewe ena guoya agĩrĩirwo nĩ gũkiria kanua. Tondũ angĩkĩra andũ guoya Shaitani nake rĩu nĩona njĩra na nĩ kwahũtha gwake. Andũ mekũrwara nginya arĩa matarĩ arwaru. Ta rĩu rĩrĩa tweragwo mũrimũ nĩ ũroka wa ukimwi rĩ. Agũkĩra andũ monekaga sign ciothe nginya ngothi ĩgacenjia no athiĩ gũthimwo ũgakora ndarĩ. Nĩ guoya ũkaingĩra nginya sign ciothe cia ukimwi cikambĩrĩria. Nĩguo. Rĩu ũrĩa ngwĩra andũ a Ngai arĩa marathikĩrĩria nĩ atĩ ndũkarie ta ũrĩa andũ acio mararia nĩguo Isaia arauga. Erirwo nĩ Jehova Ngai akĩmwĩra ndakwĩra ndũkarie ũndũ ũrĩa andũ aya mararia kĩrĩa maretigĩra na ndũgagĩtigĩre na kĩrĩa kĩramamakia nĩ mahĩtia mũno we mũndũ wakwa makĩtio nĩkĩo. Tondũ nĩ mũkũhe Shaitani mothamaki nĩ merĩ mũracindana. Shaitani endaga andũ othe matuĩke anduma nĩgetha Ngai akiba atigane na thĩ auge Shaitani ndagũtigĩra. Naguo ũthamaki wa Ngai Jesu nĩ okire kũwĩkĩra hinya na agĩkua nĩ ũndũ witũ. Koguo tũtingĩhotwo. Rĩu mothamaki maya maragucania merĩ rĩ ũmwe ũratũmĩra guoya ũrĩa ũngĩ ũratũmĩra wĩtĩkio. Rekei tũthure wĩtĩkio nĩ tũkũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na gĩkĩ nĩ kĩmakania kĩmwe kĩrĩa gĩatũkora ithuĩ twĩ muoyo na kĩanakora andũ angĩ me muoyo tondũ ta rĩu gĩokĩte mĩaka igana rĩmwe mĩthiru.
na most of the people arĩa mekuona arĩa makinyitie mĩaka igana rĩmwe marĩ twana tũnini matiamenyire hihi exactly nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu to nĩ gĩatũkũra ihinda ritũ rĩ nĩ tũkũrũa na ũthamaki wa nduma kana tũtikũrũa nĩ tũkũrũa na maandĩko magĩtwĩra atĩ tũtigetigĩre kĩrĩa andũ maretigĩra na tũtikamakio nĩ kĩrĩa andũ maramakio nĩkĩo mũthari wa 13 ukauga Isaia 8 Jehova mwene hinya wothe nĩwe mũrĩtuaga mũtheru na nĩwe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra Ngai ndakenaga rĩrĩa ona nĩ ũretigĩra kĩndũ kĩngĩ andũ a Ngai arĩa mekwenda gũthiĩ na wĩtĩkio no nginya wonie Ngai hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũretigĩra nowe ũretigĩra hatirĩ ũndũ mũru ta andũ a Ngai mangĩambĩrĩria gwĩtigĩra kĩndũ kĩngĩ tiga gwĩtigĩra Ngai na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩũkĩte Kenya ti atĩ Ngai nĩ atũtiganĩirie roho wa Ngai arĩ Kenya na njĩra nene mũno no Ngai nĩ endaga onake kuona andũ mareherwo kĩgeranio nĩ Shaitani rĩ nĩ megwĩtigĩra kĩndũ kĩngĩ tiga we nĩ ũgwĩtigĩra ũndũ ũngĩ tiga gwĩtigĩra Ngai arĩ we wiki rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũrathiĩ na mbere rĩu na tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra kĩndũ kĩngĩ tiga gwĩtigĩra Ngai arĩ we wiki rĩu rĩ ũngĩkĩũria andũ rĩu nĩkĩ ũretigĩra nakĩ nĩ ũkwĩra indo ingĩ no Ngai augĩte tũmwĩtigĩre arĩ we wiki kĩgeranio gitũ rĩu Kenya nĩ gwĩtigĩra Ngai arĩ we wiki na bũrũri wa Kenya ndũhana mabũrũri marĩa mangĩ tondũ gũkũ Ngai nĩ etigĩrĩtwo makanitha nĩ maingĩ mũno saini atĩ andũ nĩ mendete Ngai mũno ona wakorwo amwe nĩ magĩkoragwo makĩonania ti Ngai mendete no saini ya gwaka makanitha na kĩndũ kuonania Ngai rĩ nĩ etigĩrĩtwo na kũrĩ mĩcemanio ĩmwe ĩtacemanagio gũkũ Kenya ya waganu tondũ ĩcemanagio mabũrũri mangĩ nĩguo rĩu tũtikae gwĩtigĩra wakorwo nĩ tũgwĩtigĩra twĩtigĩre Ngai we wiki na maandĩko magakiuga Jehova mwene hinya wothe mweri wa 13 nĩwe mũrĩtuaga mũtheru nĩguo rĩu ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩkĩra gĩko rĩu nĩ tũraigua story nyingĩ mũno andũ kũmenana mĩciĩ rĩu ti ihinda rĩa kũhũra mũtumia makobi nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia rĩu rĩrĩa gwakinya kĩgeranio ta rĩu niĩ rĩrĩa ndekaga kĩgeranio gĩa 8 ona rĩrĩa ndekaga kĩa form 4 na rĩrĩa ndekaga icio ingĩ cia college na kĩ niĩ ndionire ũkĩamba gwĩciria ũhoro wa mũciĩ mũndũ aroraga karatathi ona ndũngĩririkana kana kwĩ mami kana kwĩ baba ndikau na igũrũ tũrĩa arehere karatathi rĩu ti hĩndĩ ya kũrora kasoro ya mũtumia waku ciana ciaku kũrora kasoro ya neighbor kũrora kasoro ya hunjia arĩa anene na arĩa anene kũrora kasoro ya atongoria aitũ a bũrũri ũndũ ici cirenda gũtũiya nĩ ta kĩrori kĩahĩtũkaga andũ mageka kĩgeranio gĩkĩgũithia mĩtũngi ciana cikĩamba kũrora na kĩgeranio cigwĩkaga leo moira kwĩrĩtwo hoi hoi hau bara kwĩrĩtwo hoi hoi ciana cigĩcoka gũikara thĩ na icirero cikare thĩ no inegene nĩ inene rĩ ciakorire citigaire ndagĩka 5 kĩgeranio kĩu gĩothe andũ nĩ magũire no matiagũire to nĩ akĩgu magũire nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo distraction wĩtĩkio nĩ ũkoragwo na distraction kĩndũ kĩratweheria tũtige gũconcentrate na kĩgeranio tũrore kĩndũ kĩngĩ na rĩu kwĩna distraction nyingĩ ũkaigua mũndũ akiuga ahunjia rĩu tiega rĩu ahunjia mahana rĩu atongoria bũrũri mahana ũkaigua rĩu atumia mahana rĩu andũ akũna distraction icio andũ a Ngai nĩ matigana nacio twĩtigĩre Ngai o we wiki na maandĩko nĩ megũtwĩra mũhari wa 14 na nĩwe ũgatuĩka handũ hanyu harĩa hamũre na kũrĩ nyũmba cierĩ cia Isiraeli agatuĩka ihiga rĩrĩa rĩtũmaga andũ maũndũ maingĩ marĩtio hau mega makuonania atĩ Ngai ndatũtigĩte hamwe na ithuĩ na andũ matigetigĩre na andũ matige gwĩtĩkia guoya rĩu metikie wĩtĩkio na wĩtĩkio ũrĩa tũtũire tuinagĩra nĩ hĩndĩ rĩu woka kũgerio kana tuinaga ma kana tutinaga ma rĩu niĩ ũrĩa ngĩ-advise andũ rĩu mũthenya ta ũmũthĩ nĩ andũ arĩa manyitĩte wĩira wa ma wa Kristo matikae gwĩtĩkĩra ũthahio na rĩu kĩgeranio nĩ kĩnene mũno tondũ gũtirĩ gũthiĩ kanitha gũtirĩ kũhoerwo nĩ pastor gũtirĩ gũcemania handũ kanitha nayo nĩ hinge tondũ wa kũiga distance maandĩko mekuga mũhari wa 16 wa Isaia ĩyo ndĩrathoma 8 ngĩrĩkia ĩrauga o hau wĩira ũcio wa watho ũcio ũhũre mũhũri ũtuĩke kĩrĩro harĩ arutwo akwa niĩ ngweterera Jehova ũrĩa ohithĩte nyũmba ya Jakubu ũthiũ wake ndĩrĩikaraga ndĩmwĩhokete no igua verse 17 ũrĩa yauga atĩ Jehova ona angĩkorwo nĩ ehithĩte andũ tarĩ kũrĩ andũ maroria Ngai nĩ atĩ arauga kana nĩ haro ikuoya guoya na wĩtĩkio
ni wona mundu uri urakwira ndaigua ngai akiuga nduri ko te kurora message yothe ukona ni kiguoya githeri kiho ona mundu ugati nie hari undu ngai anyonetie ndairekirota akauga wathikiriria ri ukaigua equals kiguoya nikiguoya kinyitite andu riu andu marauga ni ngai no ti ngai nikiguoya kimanyitite mundu arutaga ndumiriri njega arutire mbere ya kiguoya giki giukite no riu mundu uraruta ndumiriri aingi batiromereria andu a ngai marugame wega nikiguoya mena kio. Wow, tukirikiriria ri no wega kuri andu arwaru mirimu eno egetiga riu corona neguo na ndirona mena nginya guoya wa guthie mathibitari maitu tondu marona tari ku corona ekwamite riu ni ule maiguite na makona ndio bica ici ciratumanirwo social media cirakinya ihenya mundu akoya America haria harakuo na ti America guothe kurakuo ona kuoneta Kenya uguo ni haha neguo riu mundu agakira haria hehirwo agatuma kauga uguo niguo kuri ndakwira ungi agatuma kauga ni ndirathire thibitari ngima ndiranyitwo niguo riu kai andu matagitigirite muno no mundu ni agirwo ni kumenya kuri murimu wa guthondekwo ni ndagitari na ni kuri murimu wa kuhoerwo hone agikorwo murimu waku ni wa guthondekwo ni ndagitari thio thondekwo ndukunyitwo ni corona neguo tiga guikara ati witese utindege hau na kuguru kironda kihana ki ati wathi ni ukurwara ungi mundu ndakuaga ngai atetikirite neguo na ngai akiuga muthe niguo rathi ona mundu ni ahingagwo hau hakenja agakwira ho riu koguo wati bata wa gwitigira na andu mekwenda maige guoya thi nigetha shaitani atige kugia na hinya tondu shaitani ekuraga andu acio me mucii kahora na murimu uria menaguo na ni murimu ungithondekwo ni ndagitari citu neguo amwe no makihoerwo mahone no umenye ti mirimu yothe honaga ona Jesu riria ari guku thi augire ati mundu murwaru niwe wagirwo ni guthii gwi ndagitari niwe waugire uguo mwathani witu na niwe wahonanagia neguo koguo kuri andu atahonithie cugire mathi thibitari kwi ndagitari mahonio riu niguo uhoro kiana kuoguo no akigua guoya uingagirira gutu ucio ri naguo witiki uingagirira gutu gwiki irora irio ihenya riu tuhanyukite. Wow, thank you so much tuhoithie nigetha tukirikie ni wega muno rekei tuhoe mwathani twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni undu wa andu aria othe mathirite witikio makaingirwo ni guoya makainaina na bakona ati ihinda ria andu othe guthira ni riakinya ni ndahoera andu aku witikio wa batire thiini wa ritwa ria Jesu metigire ngai ari we wiki matige gwitigira indo ingi ni ndahoya mwathani uhe andu hinya wa guthikiriria ciugo cia witikio na gwitikia ndahoera andu aria othe me mari arwaru mucii mwathani andu aria murimu wao ungihonio ni roho waku mahonie thiini wa ritwa ria Jesu na aria mwathani utumite andu magie na ugi wa kuhonia thina tocio menaguo mwathani reke mathie na mahonio ni andu acio na matikage na guoya ni ndirahoera andu aria mwathani ona manyitite corona yenyewe ni tondu ni irahonwo na mwathani ni uhonanagia maringire kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai na ndirahoya andu aria othe mwathani mararehe muhuhu na ndeto nyingi cia nduma na magatumirwo ni hinya wa nduma gutambia guoya na gutuma andu metiganire na mekuhanire ngai ni turahoya maundu macio mothe mahotwo thiini wa ritwa ria Jesu naguo murimu uyu wa corona mwathani reke umbuke uthie o toria wokire o rimwe ni umbuke uthie o rimwe no thirire no riganire andu macoke wira-ini wao ni turakugoca ngai na gatagati-ini ka andu kuri andu magwitikitie matangitigithika thegio ngai thiini wa ritwa ria Jesu twahoya kirathimo iguru ria radio ya Kigoco FM mwathani umaririkane no ririkane barothi wa thayo nake ni undu wa gutukinyira nigetha tuhote kumiriria andu marathime hamwe na andu aria othe me studio mwathani na aria marutaga wira kuu mekire hinya no magitire thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya amen thank you muno makiria Archbishop na ngai agithie na mbere na gukugitira na muno makiria ni ukirathimaga andu ingi muno asante all right thank you so much ndakena all right